ikereka-inĩ rĩa gũkũrana njamba no tũrahiũka matũũra-inĩ. Thĩinĩ wa itũũra rĩa Ndũndũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo tũracemania na njamba itũ ĩrĩa nĩ mũrutani wa karate. David Waweru akoretwo akiruta arutwo muthako wa karate. Enye napenda taekwondo na wana enjoy sana kwa kuwa taekwondo wakati unacheza huwa inaweka mtu stress free na then unapata nini? Huwezi pata magonjwa tu vile. Ukorwo ni uhoro wa physical fitness ni go nayo na uhoro wa mirimo uguo ringi ni nyonaga ringi mundu ni arathia karwara homa uguo fio ndingirwara tondu ringi ni ndakorwo ndetizi ni muno na ningi ni ndiukenagirira tondu kuma hinda ndawambiririe ni ndagire na discipline tondu ni tuturinaga gukorwo ukiheana itio. Acio ni amwe a aria Waweru arutite karate guku akihinyiriria bata wa muthako uyu kuhimbirio. Principal ni ngimera taruta guku ni mashamba-ini muno. Uhoro wa taekwondo ndwakinyite na guku muno ukua wi kindu kiuru no ria ingimera muthako uyu no ta muthako wa mubira kana muthako wa mahenya. Aratariria ati hatire utiganu wa imwana na iretu thiini wa mirutanire ya muthako uyu. Muthako uyu wa taekwondo airetu na anake go train hatire different iko iho tondu uria mwanake angiatakwo ni ringi ni mikora kana ringi uria mwanake angiatakwo na kimuritu noguo angiatakwo koguo gutira te gutigithukania te muritu athikando na anake mathikando tutirinaga twi hamwe ithuothe twi hamwe. Kugerera muthako uyu ni ahotithitie thukuru imwe kuyukia uhotani mathako-ini. Ria mwisho kira ndiroire ni trophy ndiroire kundu kuretagwo Rimuru. Stella Bogwa ni murutani munene wa thukuru umwe uria urikitie kuyukia muthako uyu. Na ngiona ni wega ciana ici introduce tondu no mahote kwi defend Mikeu secondary ni day school na ciana imwe ni ciuma kunene na ingi ni ciuma muciruci-ini tene so idiria maroka ringi no makorwo makionana na mitino ya andu matariega koguo no mahote kwi defend. Umuthi Waweru ari na maundu angirahira muimanite na muthako uyu wa karate. Thiini wa muthako wa taekwondo kira ingigunira ni dina ikombe tha jidete dina gold medal na dina indo ta trophy uguo na muthako wa taekwondo niguo muno ngoragwo ndinaguo. Na muthako-ini uyu kuri na thiomi cia Gikorea iria ikoragwo ikihuthika. Saruta kuga chiriot ni kuga ikara we straight then ukuga kinge ni kubon ni ku respect taru na tukigeithanagia uguo tunyitete guoko tondu ni respect taru ngira aciari aitu atene na iretu ale mari ku atene airetu mahuraga nguo no na anake magithanagia mainamiriire uguo. Riu muthako wa taekwondo wambiriire North Korea na wambiriire thiini wa kanitha wa Catholic na ni mabendaga na nikio tugaga chiriot kinge then wacoka gathie baro ni kuga ready. Kuri mawatho marumagirirwo thiini wa muthako uyu. Mundu ndahuragwo ethi ni ukanioragwo kirio twambagiriru kuri Gikorea riu tondu riu kiu ni Gikorea ni kumera tiganai wamera tiganai uyu agokira ndwagiru ni kumuhurira thi okira thiini ukamera chigan ni kuga rwai ringi. Na kuona Mukurino arafundithia karateri undu uyu wayukiria atia ni muingi tondu tariu ni thia andu makanjuria ndina gataekwondo ni kina ndi Mukurino no ngamera ona mwathani Jesu ni aratwikira utini Samson na aratuka kuraga jeshi 3 na ruhe rwa digiri aratire ni Daudi aroraga Goliath na kahiga kamwe koguo ndimeraga aiko Ngai ni atirinaga ari ona thuntu agi guko tuna self defense na tiatene kuga tuko tukuga tini haro no makuo undu cio wi tari undu muru muno no ndimeraga ti undu muru toguo tu ende ona wagi wa kigina no muhinga munene. Ihingi ciria ringi tucemanagia nacio muno ni ta ringi taru ni cukuru ringi tufundithagia ringi ni cia mwana riu ta wambia tugathi ringi tukagambia ringi muruto ringi wathi kumwitira ringi akokwa sikira ura mwitikia bia gitiraigana ringi guko akiruta bia icio riu ugakora riu we no wina challenge nene tondu ringi na ringi ta ni ringi no hoti ucio wa gukorwo no ndute kindu ta kiu. Wirutiri wake wa kuhigia ciana na andu angi muthako-ini wa karate niguo mahotae kwigitira niguo racungiriria o muthi tukurane Peter Waweru ta njamba.
Nungari wa Mbui, Njata TV.